Ngai mwega wemutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Wakirumba, good morning. Otakiraika. Egeke. Kizae. Kizangera negokire. Nuko yana atia. Nuko na stajori yotiriri. Kiraga guka. Egeke atia nyumba. Tina verari dora. Timodora komereria. Ti ngombe urathi kutuira. Tina ko. Na ndire murwaru. Ndoke na ndokire murwaru. Ndoke tucaja muke tutunyitanirire guku. Ngai akenda thimete akahinya nikio ndiramucokeria ngatho. Ngai ni akomenyereire. Muno makeria. Muno. Riu atia. Amenyeria akaro hamwe. Mundu mothe ri. Ngithina guku uyu Ngai. Kirugo uyu Ngai. Yes. Kiuka uyu Ngai. Amen. Nuko igoro uyu Ngai. Kaya dirokeirio guo. Kijago koko rogongo. Kucio Ngai. Kucio ne Ngai ma. Nake muthikiriria ri. Uria wina kaundu ringi gatarathi wenge ndiraigua wega kana ki. Akiri o maru. Ngai ucio ri. Ngai uyu. No kumunyitira. Akiri uyu Ngai. Na tondu agikoragwo guo nekuo umuthi ni arahukire ri. Atakiri utongo ngi ukirite ucio. Hatiri utongo. Githogoro ni kwega. Ndoka ngihuragio ni karwimbo kau. Ndauga ni ngucia rwimbo ruu na riri. Na muthikiriria wako. Ego ni rwimbo rwega. Riu ni rwimbo rwega muno. DK Karanja. Kwanyu kuhiana atia. Gwithu nako tunene tukwega pio. Mwatokeria ki. Kuu no kabura. Ni karingana wega. Ira ni karingana. Thogo no ibura ya ringana. Na kamundu gaka gakomborithitie mundu wa mukawa mwe hau buroti-ini. Murenda geki atia. Gatige kumurihia rent. No nake uria kire. Yes. Mundu wa mukawa ri. Gutire wira. Endio gatika wi. Yes. Andu handu hateka makaruga muci. Riu mundu wa mukawa ena thina. Tondu matire mararikia mitaratara. Ngwicia mitaratara yagirirwo ri. Mahota kurikia next week. Riu tondu rahota kuriha rent ri. Na kerandi rodi ri. Mwe wa rodi ri. Acomokire tene. Katea. Tukoria kirukia murango. Arengie mandathi. Herido ciake. Na ndio ukarigwa na ndio kaya hana atia. Ararukia murango. Atajitagira guku. Ararukia murango. Hindi akirukia murango. Hindi ara tene suja. Athogotete kiraiko kiigana rura. Aragucio guo kiraiko. Turamuna hendo tu hana toka muikia ritho uguo. Uri agikinyite. Kanyita kiraiko kagucio guo. Agatoga tagitereni. Akacoka mweno ungi akagutha murango. De brotine yake. Tonga keu akanyita muthogo ya gorofa cigana ndiri na rojaga ne burati riri haha ne ndikuo ne tukwathi ne ta cia warire aca okay ne riri ciothe ne nyumba inya ni cia thi na ni cia mabati ne njega ni athuko makirionaga mirango riu ni ya mba uyu arahingirwo ni mbeca cigana urahingirwo wa ndarehete mieri iri o mweri nuki undu kiria gikuuma o mweri 450 o mweri 450 my god arahingirwo ndu cingi magana kenda o mweri 450 o mweri 450 leo nake nyitete githogo toguo ri mutungatiri ndakeuda kiumerire pastor mukora kihituko guo na no tuthomaga riu kwa pastor mukora ona ni kurore mutungatiri yu akira ikuri agikia muhuko kena mwaki atahoretie turanjia gucekeha nanjia guthithina ithuĩ tũrĩ harĩa hanene rĩ Sujana nyati inyuĩ mwĩha twĩ harĩa kĩanda harĩa buroti thire harĩa kĩanda rĩ nĩguo hote ũikie ritho nona ũrĩa areka harĩa ndwamũkuhĩria tondũ na tarimbo nena nyundo na nĩ aranunga rĩu hasira nake rĩu mũtungatĩri aikarĩte ũguo pastor mũkora ikĩrũkĩte ũguo kĩraiko ndaikia mũhuko wa ũrĩo ndakwambia kũgwata kianjito atuona njia gutoga hindi mutungatiri amurorete atia amwikitie ritho guo mutungatiri ndai na habari amwikitie ritho guo mutungatiri ici ndote mugutho wanjia kugwata ndogo yanjia kugera na kuria thi ikaumira uguo eno ngianjia gwikwa toguo ometi uguo are omie ne keke oru nake cia tubu niguo horo cio thire anjia gwakana auma na mutathi muhuko magwata anjia gwakana ni ndera thuri atiriri
mundu egwa kana tumwiroreire mundu ni amundire no tehagia atire ninge kwemehia makete mara ndehete tondu na right ya guthikura ndura na gwikoria gwika anyway ni gwake na kiraiko no giake broti ni yake renti ni we onake tokorwo ni roni yoete agathi kugura mavati yone ni ndauga ndekuhe ndiroreire to ni hana cia manini ngorio mundu cio ahira ugika weha ukorio kuruma tuine ni hari habuthere hau jana kirai Edeisirero habu theri jana kirai kiuma kihurire mwana nguo na ne gwikire thabuni uguo ni ndoya ni kwambata ngiuga wacha njegerete niguo thi ndemukunike mai maya pa no na uko maha hips gucoka na thi na iruri hau ni hegwa kana oh my god na ne johero nake mutungatiri oh my goodness mutungatiri ndramia to nake ni we umetia umetia taka no yorona ndogo we ni ndakiona ndogo ndakena muthuri ni kuhera hea wabata tukite uguo ndamura nina kamu nina mahau wega muno nina kamu na mena thabuni nyitete karatia githie kumwanura na mai uguo ri Kamono gaku kaibau. Egaka. Oiga kue. Riu tanjira atiriri. No ina bata. Ma aza kinya keba. Asa. Muthikiriria ena bata gukira uyu urahia. Wethe muthikiriria we mundu wa bata. Muthikiriria mundu wa bata. We waiga riu we. Ati ni ndaiga karaithi pa. Oya gatheti. Ndoya gatheti. Niguo ndeithie muthikiriria. Yes. Uyu urahia ri. To no ko aherite ri ndakahia ringi ri. Ni athiranirie. Oya gatheti. Ni ndakihuria gatheti. Ni tugithomero gatheti. Ndakio haha ri gatheti no ina bata. Waikira page ya mbere. Era atia. Ukai nyothe mutitikete mirigo miritu na nego mu sanitize. Aya. Rau kwira ma MP. Atia. Ukai nyothe mutitikete mirigo miritu na nego mu sanitize. Now, Sroko 3, yes. Cap 81, yes. Maraigira gwake one by one. Makahoro sanitizer. Uga sanitizer. Uga sanitizer. Ukaerewa. Uga sanitizer. Ukaerewa. Ora mutore ikarete. Mutore ikarete. Niguo the mare tharau. Ni maramwita baba. Sanitize. Ama sanitize. Ukaerewa. Ukaerewa. Ukarero. Ni tamara kire kuo magithiete wega muno. Ukoma makianda ri. Mena no meguthie na mbere. Ono muthi no etereire angi. Tagathi hare hangi. Haha thutha. Hande korero gata wega. Kwisha. Toge kwene digana. Aya. Na to kwene digana. Kwisha. Aya. Arevi kuga. Atia. Johine kuongererwo muthi. Iragerero bei. Omuthi niguo budget irathomwo. Ugikuruka haria kamwe harika haria kenda. Na githomwo ri hari horo wambete gukinya mbere. Horo uri ru muhio. Riu arevi na uri makaria ciuria mangiaria. Kwisha. Twathira. Wai kwene digana. Kwisha. Nyamu ni kuongererwo. Tugeterera tuigue. Reke tweterera tuigue. Riu ithu tutitwe mwana wa iria. Na ndi ucio ara gatagate. Ithu tu mwana wa iria na wagathigara. Dole moyo. Na muthekindu. Wathie gatagate. Hande kitu wega muno. Ndimwe muno. Inywe MCA muranyita wa iguru baru. Aingĩ nĩ munyuaga ndawa. Haiya. Chakurepia. Chegutuma meke maundu mau. Haiya. Ndimwe muno. Inywe muranyita wa iguru baru. Aingĩ nĩ munyuaga ndawa. Inywe muranyita baru kana inywe muramuhura? Muranyita baru. Ni manyuaga ndawa. Munyuaga ndawa. No amenya. MCA kinyua komenya. Nego dio ke jira goria guguikara. Uria kurande kwa ithe tuge turikirehaga. Mohoro sararuku. Thengio muno mwanake wa gatheti. No. Oka. Gira. Atiriri. Turenda gubanga uria ukuhikania i. Niguo. Tunoigua ni wethaga okaga.
Ira gaga. Omeraga atia mwacemania o hindi mwacemania omwiraga atia. Ura okatuikarania ei. Ndungikiona. Weni oguo ni tugwita. Ukamwira hari miss you. Mora hau. Mora kira haha. Wira ngaine. Apageithia Mora. Idia Mora. Basara. Mora gaitheka. Ndageitheka muno. Ura kuwa. Wega. Nokana mwana makuti bora urogotaga. Ene.